Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ ũkagĩra mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa kwanjĩrĩria thinacara nginyagia thaa 3. Na ũmũthĩ na rũciũ nĩ ngũkorwo ngĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, na makĩria maũndũ ma ũteti marĩa marahutia bũrũri mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Rĩu ũmũthĩ njarĩtie athathaũri arĩa maũndũ ma kĩũteti nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ macio. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ jaji gũgwĩtwo Chacha Mwita nĩ arerĩgĩrĩrwo kũruta mwerekera wa igoti kana igoti nĩ rĩkũgiria mbunge ya Senate gũthiĩ na mbere na ndereti ya kũhagũra Deputy President mũthenya wa rũciũ. Nĩngwenda kũigua woni waku, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio ndĩna Wangeci wa Warũĩ, ũyũ nĩ wa kuma mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, ona gũkorwo no mũndũ ũgĩthomeire ũhoro wa mathabu nĩ tũmwĩtaga tũkĩaria ũhoro wa mathabu. Na twĩna mũndũ ũngĩ ũkaga gũkũ maita maingĩ ũgwĩtwo Joshua Mwangi, tũmwĩtaga Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, no niĩ ndĩmwĩtaga Joshua Mwangi wa Gaturi tondũ kwao nĩ kũrĩa Gaturi, kũrĩa Kĩharũ mwena wa Murang'a. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Ndakũhe namba yakwa ya thimũ ya SMS nĩyo 22488 ĩrĩa ũngĩndũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo nayo. Nyambe ndĩmanyite ũgeni, nyambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wangeci. Wangeci, kũhana atĩa kĩroko gĩkĩ? Kwagĩrĩte mũno. Nĩ kwagĩru, nĩ mũgakũbũĩte kũ Tugaga nĩ kwega mũno. Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Karibu sana. Yes. Ũhana atĩa kũrĩa umĩte? Gwitũ nĩ kwega biũ. No tũrang'ang'ana. Yes. Ona ithuĩ no tũrapambana gũkũ Nairobi. No nginya andũ mapambane. Yes. Karibu sana. Asante. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Joshua. My brother. Nĩ twarĩ nawe kiumia gĩthiru na maũndũ maingĩ marĩa waugire, no reke nyambe ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri. Thank you mũno. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yeah. Ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mwĩroreri wa station ĩno hũrani ya Inooro TV, na nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkĩte gũkũ na ndoka hiũkĩte, na nĩ ngũcokeria my father in law ngatho, nĩwe ũnjũkĩririe. Nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aya. Tagwo Mr Juno. Harĩa Gĩcũgũ, na ngĩgeithie kinya my father Gĩthĩnji wa Kameria ekũrĩa Gaturi. Twoka tũthathaũre kana tũgerie gũikia ritho marĩa marahanĩka. Na nĩ maingĩ, o tũkĩgeragia gũcokia temperatures cia andũ thĩ na expectation, nĩgetha o ũrĩa gũkũhanĩka andũ makorwo mambĩrĩirie gwĩtĩkĩra either nĩ gũgũthiĩ Senate nĩ gũ save deputy president kana ndĩkũmũ save, igoti either nĩ rĩkamũ save kana rĩtikũmũ save. Twambĩrĩrie rĩu kũrora kũngĩthiĩ atĩa, na nĩgetha bũrũri temperature ingĩcoka thĩ na andũ mangĩambia kuona mĩena yerĩ ya maũndũ, ngwĩciria rĩu no tũkorwo twĩna hinya wa gwĩtĩkĩra ũrĩa kũngiumĩra. Wangeci, nĩ njũĩ tondũ kĩkoretwo hana tũndigwĩtĩte tũkĩaria ũhoro wa impeachment ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, wonete atĩa na nĩ atĩa hihi ũngĩenda kuga woni waku ũkoretwo hana atĩa? Woni wakwa kũringana na impeachment ĩno, ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ĩkosete temperature igakorwo ci very high kũrĩ andũ aingĩ, tondũ andũ nĩ mararĩ na high expectation magĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa economy ĩraikarĩte rĩ, rĩu nĩ gũkwagĩra, maũndũ nĩ maragira na biathara nĩ igũthiĩ igĩthiaga wega. No rĩu rĩ, tũracoka tũrakĩreherwo kĩũndũ ku kĩa impeachment from nowhere. Andũ matira expectaga ũndũ ta ũcio. Rĩu ũgakora andũ nĩ arakaru mũno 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 on the ground. Ũgakora andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, yani impeachment no yũke, marenda kũhang'ũra deputy president na makerutĩra biũ, no kona mena ũndũ ũcio, nĩ mena zeal nene mũno ya gwĩka ũguo. No rĩu ta economy, kuma hĩndĩ ĩrĩa twakwamire economy, ũgakora maũndũ nĩ marathiĩ ũru ĩ, tũkona matirĩ makorwo mena zeal ta ĩyo ya kũ jumpstart economy itũ kana kwenda gũtuonia ithuĩ ta Kenya rĩ nĩ tũramũ mind. No rĩu andũ ũkona nĩ ta mareciria atĩrĩrĩ, kana ta ũrĩa kũhana thaa ici, ũkona andũ mena personal interest ciao ta atongoria arĩa twathurire, magakorwo matireciria rĩrĩ common mwananchi rĩ arabiru atĩa kana kũhana atĩa. To takorwo nĩ niĩ kũrio, niĩ ta Wangeci ingĩrambire kuga mambe meige their personal differences kando, mambe mecirie ũhoro wa common mwananchi na economy ũrĩa ĩhana na ũrĩa mangĩhota gũtũkuamũra nginya ahũri a biathara tũhote gũkorwo tũrorete njĩra ũrĩa yagĩrĩire, kana tũbuatĩrĩre maũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa tũngĩ make rĩrĩ common mwananchi amenye nĩ tũramũ mind. No rĩu ũrĩa kũhana rĩ, tũrona ta twĩ ithuiki. Yani ũgakoraga wathiĩ na kũu macinani waria na andũ marauga ithuĩ nĩ twatiganĩirio, tuna fight peke yetu. Okay. Haya, Yes. thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, hĩndĩ ĩngĩ nĩ wanjĩrire atĩ kĩrĩa mbunge mareka nĩ kĩndũ gĩtagwo constitutional process. Maruta wĩra ũrĩa wĩ wao. Nĩguo, tondũ 2010 Wanjikũ ahĩtũkia katiba, ngwĩciria harĩa 2010 kwĩ maũndũ marĩa twekĩrĩire mũno tũgĩtarĩria Wanjikũ, makĩria mũno ũhoro wa mĩhaka, ũhoro wa ũrĩa kanitha waragia, no kwĩ maũndũ twamicire atĩ nĩ twaheire katiba ĩno itũ tũkĩmĩkĩra maũndũ maingĩ marĩa mo o mũthenya o mũthenya tũthiaga tũgĩthomaga, na twathoma mangĩ magatũhahũra nginya tũkorania ĩ maya nĩ twekĩrĩte. For example, ũhoro wa impeachment ya Both president na deputy president, kanya ka Wanjikũ keha ũhoro-inĩ ũcio wothe, na priority cia Wanjikũ nĩ iriũragio mĩaka ĩno 5, akoria akauga mwaka ũyũ ndĩrenda gwĩkĩrwo no no no, nĩgetha atongoria magĩka ũndũ magakorwo kana marũmĩrĩire matanya macio. Ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre atĩ ona ũrĩa gwakorwo gũthiĩ na mbere rũciũ kũrĩa Senate, no wĩra wao, tondũ wĩ katiba-inĩ na Wanjikũ nĩ ahĩtũkirie. Ndawagweta kiugo kĩa mũgono na no nĩ akorwo akĩgweta, araiga Akenya marona ta matiganĩirio. Hinya ũyũ meragwo ma delegate kũrĩa mbunge yao rĩ, kahihi he ũndũ ũngĩũka ma delegate kĩnuthu, ũtige gũkoragwo atĩ ona bado he kahinya megwĩtigĩria? Aca, mũmbunge hĩndĩ araruta wĩra wake wa registration, including ta rĩu maũndũ macio mothe ahetwo nĩ katiba, arahũthĩra delegated power ĩrĩa ya Wanjikũ, tondũ tũtiganĩra ithuothe mbunge. Rĩu kĩrĩa Wanjikũ, kũringana na ũrĩa emotions cihana na ũrĩa tũkuona, tondũ nĩ rita rĩa mbere tũrona ũhoro ũyũ, nĩ twĩkũria atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie njoke na thutha ngwĩre atĩ impeachment cia magavana na deputy governors nĩ ikorete icũngĩrĩire kinya ũkaigua senators nĩ marauga atĩrĩrĩ, hihi nĩ kwagĩrĩire governor impeachwo makainũka kinya na deputy wake? Hihi nĩ kwagĩrĩire? No ũkaigua nĩ marauga atĩrĩrĩ, hihi nĩ twagĩrĩire tũrore watho tuone kana ũyũ impeachwo marĩthiaga erĩ, tondũ governor nĩwe ũgũthurĩtwo, kĩoneki kiuma kĩa governor, no nĩ tũra impeach governor tũkehĩtithia deputy governor. Macio nĩ maũndũ marĩa tũthiaga tũkĩranaga o mũthenya kũringana na gacibao fulani karutithio wĩra. Nĩ ũkũririkana nĩ twathire igoti Supreme ĩkĩaria ũhoro wa public participation, kamweke ka Wanjikũ, na nĩrĩo tũronire mbunge kinya igwa kwa Wanjikũ kũria. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo kũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ twagĩrĩirwo kũ improve muoere wa mawoni ma Wanjikũ na harĩa makomata? Ũnjĩtĩkĩrie Ambĩrĩria nĩgetha njoke nyitithania kwĩ kana Wangeci. Kuga atĩrĩrĩ, twarĩkia gũthoma ũguo rĩ, going forward, tondũ document ĩno nĩ hĩndĩ no nĩ ĩna mĩeke ya kũ-improve maũndũ maya mothe na maruo marĩa andũ maragerera, maũigui maya mothe nĩ magũtũteithĩrĩria going forward kinya kũ-improve document ĩno wega, nĩgetha twĩũrie atĩrĩrĩ, nda donate power kũrĩ MP rĩ, angĩmĩ exercise kinya ha? Power cia MP rĩ, no ci override power yakwa ĩrĩa ndathuranire nayo? Ingĩthura president rĩ, njoke delegate power kwĩ mũmbunge rĩ, no oke agarũre itua rĩrĩa ngũtuĩte through the ballot? Macio nĩ maũndũ magũkorwo makĩyumĩria na nĩ gũkorwo kwambĩrĩria debate either way, kana Senate nĩ gũ-confirm kana ndĩ gũ-confirm, including angĩkorwo nĩ agũthiĩ igoti-inĩ, ũrĩa igoti rĩgũthikĩrĩria. Na nĩ ndakwĩrire timelines ciĩkĩrĩtwo katiba-inĩ. Mbunge yarĩ na thikũ 3, itua rĩao rĩarĩ na thikũ 2 rĩkorwo communicated to the Senate. Senate yarĩ na thikũ 10 cia mbere gũikara thĩ cirore kana igũthiĩ plenary kana nĩ committee. Kuma hau ĩna thikũ 7, kuma hau nĩ thikũ 10, na ũngĩrora thikũ icio 7 na 2 cianyitithanirio igĩtuĩka ĩmwe. Rĩu twĩ kahinda karĩa ga thikũ 10 iria igathira Thursday, na nĩkĩo ngĩrora timetable, Thursday thaa 2 marauga magakorwo makĩambĩrĩria gwĩkia kura, na nĩho mũthenya wa 10 ũrathirĩra. Kuma hau president ĩna thikũ 14 cia gũkorwo atũhete a nominee wa replacement. Ndikana wa Ngeci nĩ ũrona ũguo kwĩ andũ maraigua ũndũ nĩ ta ũrateng'erio na gũtuĩka wa tarani mĩtaratara ya nĩ timelines nĩ cia constitution. Wa Ngeci. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũguo arauga rĩ, ngwamba gũcoka he andũ harĩrĩ public participation. Auga ambunge aya aitũ rĩ maroka nĩ wĩra maderegeteirwo nĩ voters, nĩ ithuĩ twamathurire nĩma. No rĩu ta rĩu warora public participation rĩ, ta rĩu reke take an example gwitũ. Nĩ mũmbunge witũ nĩ oka gwĩka public participation na andũ nĩ maregana. Tarĩu mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa Mwea, nĩ rĩ maingĩ andũ nĩ maregana nake na mauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda ũũ, no akinya harĩa mbunge rĩ, ndanauga ũrĩa andũ ake marenda, augire ũrĩa arenda, na nĩkĩo andũ harakinya tũkona atĩrĩrĩ, nĩkĩo njaririe ũhoro wa personal interest. Ũgakora andũ aya nĩ ta he mũndũ ũramatereva, no ti andũ arĩa mamathurire, na nĩkĩo ndĩrauga atĩ takorwo leaders aitũ ona magĩteng'eragia maũndũ gũteng'eria nĩguo meke ũrĩa marenda rĩ, matireka kũringana na ũrĩa tũrenda on the ground, tondũ on the ground andũ nĩ moka na mamwĩra atĩrĩrĩ, apana, as we are not for this, kama ni hivi, kufa dereva kufa makanga. I know we ara follow process, no rĩu rĩ, watiga mũndũ ũrĩa wagũthurire kũ, andũ arĩa magũthurire, the voters rĩ, nĩ wagĩũka na wauga nĩ tweka public participation for the sake of it, nĩguo ũkenie andũ monene nĩ twabuata watho ũrĩa wagĩrĩire, no gũti watho Reke wabuatwo. ngũrie, we ũngĩenda watho ũcio wa public participation wĩkwo atĩa? Rĩu rĩ, nĩwona public participation very important, na nĩ tũramenya na nĩkĩo twamerire ũkai mũthikĩrĩrie ũrĩa tũrenda, no moka, tondũ nĩ moka na twamahe woni witũ rĩ, worĩire kũ in between, tondũ rĩu nĩ tuoka na twarie na twamera mawoni maitũ nĩ maya na tũrenda ũũ no ũũ no ũũ, no makinya harĩa ĩ voting rĩ, arathiĩ akauga andũ aitũ maugire yes. No wathiĩ on the ground tugire no. So tũkorigwo atĩrĩrĩ, are we taken for granted? Kana tũigĩtwo hau mũtigane na ithuĩ, nĩ mwatũthurire, rekei twĩke ũrĩa tũrenda. Ngauga atĩrĩ, nĩ mathikĩrĩrie andũ ũrĩa marenda on the ground, tondũ matirathikĩrĩria. Reke njigue woni tofauti. Mwangi, tarĩu rĩ, gwatuĩkire nĩ watwĩrire wega na watũtarĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ũhoro wa public participation ndĩa ti kura yaikagio. Ti referendum twarĩ nayo. Na ngwĩciria civic education ĩgiĩ katiba ĩno nĩ ũndũ ũroneka nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Then why did we put public participation in it ĩkĩmenyekaga ndĩrĩ bata ĩgakorwo naguo to the outcome ya kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩarĩrĩrio? Public participation yagĩrĩirwo kũheana maũigui ma Wanjikũ concerning ũndũ fulani, nĩgetha mũmbunge agĩthiĩ gũikia kura, tondũ ti Wanjikũ ũrathiĩ gũikia kura, akonside maũigui ma Wanjikũ. Hihi kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, maũigui maya ma Wanjikũ rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo maigana atĩa nĩgetha ma influence decision ya MP? Number 2, ĩtũrore kinya percentage nĩ andũ aigana a constituency magĩrĩirwo gũka marie nĩgetha ĩtuĩke nĩ ya ũcio nĩguo stand ya Wanjikũ. Tũririkane twĩna icigo 290 bũrũri-inĩ wa Kenya cia bunge, cia bunge. Twĩna counties 47. No kũhotekeke kũrĩa niĩ thuranagĩra constituency yakwa, twaumĩra twauga tũtirenda impeachment ĩthiĩ na mbere. Twairwe tũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio ũngĩ mũnene rĩ, ũkugaga atĩa? Tondũ the impeachment na ũnjĩtĩkĩrie ndarĩria haha, tũrarĩ na argument maita merĩ iria ikoretwo ikĩrehe. Deputy President mũtongoria wa kĩrĩma na Deputy President wa bũrũri, the principal assistant to the president. Ũngĩtuĩria mũno kĩrĩma-inĩ nĩ ta kũroneka ta maratunywo Deputy President ũrĩa mũtongoria wa kĩrĩma ũrĩa mara understand. No nayo process ĩno nĩ ĩrarĩrĩria Deputy President wa bũrũri. Ũguo no kũhotekeke mawoni ma gĩcigo fulani mahotwo nĩ mawoni ma Akenya arĩa aingĩ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twekora haha rĩ, ithuĩ tũroneka ta twahinyĩrĩrĩka rĩ, tũgũthiĩ na mbere atĩa? President rĩ, President William Ruto rĩ, tondũ nake nĩ arakinyĩrwo nĩ na arakĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Nĩronire kinya kũrĩa mathiko kũrĩa Naikuru, ũrĩa kũrathire atĩ andũ nĩ mambĩrĩria kinya kwĩyaria magongona-inĩ marĩa makoragwo me Ĩni tondũ rĩrĩ, me maritũ mũno. Maria na njĩra ya karatathi kau mwanengera njihũrie gatiraiguo rĩ, ngwaga kũnegenia, ngwaga ũyũ oka hakuhĩ ndikũmwĩra nĩkĩ. Ona reke njuge, ona nĩ auga wega, auga atĩrĩrĩ, no ũkore gĩcigo kĩmwe kĩrenda ũũ, gĩcigo kĩrĩa kĩngĩ kĩrenda ũũ, no gĩcigo kĩrĩa kĩrenda ũũ onakĩo rĩ, makinya kũrĩa rĩ, mararega kũheana woni wa Wanjikũ nĩkĩ? Tondũ nĩwona rĩu nĩwoka na gĩcigo gĩkĩ nĩ twaregana na ũhoro ũcio, twauga tũrenda ũũ, akinya harĩa arega gũtũ represent nĩkĩ? Tuone nĩ auga atĩrĩrĩ, andũ akwa marenda ũũ na nĩkĩo ndĩravoti ũũ, nĩwona? No rĩu andũ ũngorwo nĩ moka makwĩra ndirenda ũũ, ũcoke ũthiĩ uge o matirenda ũũ, no niĩ ndĩrenda ũũ, koguo nĩwe ũre represent, ndũra represent gĩcigo kĩrĩa umĩte. That's my point. Point ĩrĩa hau nĩ atĩrĩrĩ, watho ũcio wa public participation ndĩrauga ũtigarĩte ũguo. Wanjikũ oka auga rĩ, matua macio nĩmo magĩrĩirwo gũkuo. Tũririkane ti referendum, tondũ korwo nĩ referendum twathiaga public participation yahana ta referendum, tũngĩathire okorwo nĩ kũrĩa Mwea kwaumĩra andũ 600,000 makiuge ndakainũke, 400 auge ndakainũke. Rĩu MP oe result icio oke bunge auge andũ a gwakwa maraugire ũũ. No rĩu tiguo gũgũthiaga. No, no, just no tutiathomithirio ũguo. Rĩu twathomithirio tukĩrwo atĩrĩrĩ, tũroka kũheana mawoni maitũ, mawoni maitũ ma influence nĩ makũgirĩrĩria Gachagua athiĩ kana athiĩ. My informed decision. Why do you think people are tofautise? Oria oria nĩ kwagĩ tũrathiĩ. Atĩrĩrĩ, ũreciria andũ marakarĩte nĩkĩ on the ground? Nĩ tũrakũ understand na nĩ tũramenya watho hana ũguo. Yes, no ũraria gũtirĩ mũndũ ũrabinga ũguo ũrauga nĩguo. No ndĩroria atĩrĩrĩ, what do you think people on the ground are so mad? Andũ marakarĩte ũguo nĩkĩ? Tondũ warĩ nĩ mwoka mwatwĩra atĩrĩ, mũrenda mũigue mawoni maitũ. Yes. Thank you mũno Wangeci. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, ndakwĩra andũ a kĩrĩma marakarĩte nĩkĩ? Na twĩtĩkanĩrie harĩ andũ 10 a kĩrĩma, andũ 8 ona no makinye 9 mena woni ũhanaine. Na nĩkĩo ndakwĩra kinya nĩ mara express kinya magongona-inĩ na hau kabere ũtangĩreciririe mathiko-inĩ mũndũ no augĩrĩrio kana mũndũ no erwo aikare thĩ. No no tũroranie atĩrĩ, tondũ president nĩ ndĩramenya nĩ informed ya maũndũ maya rĩ, tondũ matirakĩhanĩka ũndũ atoĩ, na nĩ arauga bũrũri nĩ agũthiĩ na nĩ wagĩrĩirwo ũnyitane ũthiĩ hamwe wothe rĩ, o ũrĩa itua rĩa Senate rĩngĩtuĩka, either nĩ rĩgũ Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ rĩkũmũ impeach, na ũrĩa ona thiĩ igoti-inĩ kũngĩtuĩka, tondũ ndakwĩrire process ĩno constitutionally rĩtwa kuma Thursday twĩna thikũ 14 cia president plus thikũ 60 cia bunge, icio nĩ thikũ 74, na kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte katiba-inĩ nĩ within, so the 74 days can be 10 days. tondu ni within. Going forward tondu gicigo kimwe kia bururi ni giatihio ri ugukikua atia ugugithaitira atia guthi na mbere nigetha kithi na mbere kwigua kirio party ya Kenya tondu kiona ta njamba yao yarundwo ri gicigo giki uguthi nakio na mbere atia na nikio uraigua maritwa maingi mambiririe gutanywo replacement kinya ukona ngatheti ituraga ciandikaga for the last 1 week ritwa riri ritwa riri ritwa riri ritwa riri. Politically from where I sit ndirona tari njira kwamba ku manage kwambiria gucokia temperature thi ati okorwo ni mundu wa kuria Kirinyaga ri onokorwo ni akwendete deputy president ndakaingatwo ri ambirie kuona he ndona ngatheti yandikite governor wa iguru ri no aheo giti giki akambiria kuona he uguo no kingwiriria makiria. Ndirona tari njira ku manage emotions but president ni agiriirwo akitharia in case senate impeach the deputy president which I hope ni na ni ihoya riakwa ati something will happen between now and tomorrow na gucenjie maundu. No kinya gucario mutongoria uria ukuhota guka atagutihia andu makiria mahau matihitie. No ririkane mutongoria uyu no nginya oke akorwo no ahote kuhonia andu aya anana hari 10 ndakwira matihitio. Andu aya anana hari 10 ni andu aingi muno. Ũngĩtara population ya Kĩrĩma woe 80% ni maigua marĩa tihie ni andũ aingĩ mũno mangĩtigwo nja wa bũrũri bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgũka niĩ ũngĩnjũria woni wakwa ti wa gũka gũtihia andũ aya anana matihĩtio makĩria nĩ mũndũ wa mbere ũkũhota kũ accommodate maoni ma andũ acio anana na maigue onokorwo nĩ tũkwendete ũũ rĩ no sawa nĩ tũgĩthiĩ ũũ. Number 2 mũndũ wĩna track record kĩrĩa kĩragia Wanjikũ nĩ economy gutire mbeca ni gukubatara kuoneke mundu uguka wina ka history kana wina kaundu ga kurora maundu ma Wanjikũ. Okorwo ni githomo umenye githomo kinya kia university ni kiragia Wanjikũ muno ni iguĩte akinegena mundu wina ka history ati githomo-inĩ ri ni ekite kaundu mundu utarĩ na mbara nyingĩ mundu uhoro wa economy ri tondu ndakwira the deputy president is the principal assistant to the president na maundu maria magomeire president namba ĩmwe ni economy namba igiri ni andu ethi Gen Z. Uguo no ukorwo mundu uria ringi ungiuka aikarire hau ni mundu kinya Gen Z mangihota ku identify nake mone as if we are part now of the future. Tondu icio nicio challenge ingi ina president kuria Kirima na ndirakura party no ndungimitiga no ona uhoro wa macani uhoro wa kahua uhoro wa iria wira uria urahetwo deputy president na uhoro wa kuhurana na njohi wira uria uratumite andu a Kirima mamunyitukie deputy president na njira nene muno. Mundu ucio kunengerwo ri ena ugi no tauku wa gutuma maundu macio mahinge na trip service ti guka ti kwenjoy uguo. Na ni kuririkana tugithi githurano last time ni woni wakwa wari ati o murengo uria mundu ari aria mari Azimio aria mari Kenya Kwanza mundu uria gutuika deputy president akorwo ni ithuĩ twamuneana ti kuoywo ni the presidential candidate. Unfortunately rĩho it did not happen. Na nĩ ndaugĩte o kũndũ kwarĩ na negative positive. Ta rĩu mwena wa Azimio manengerete deputy president mutumia ngatha muno witagwo Martha wa Karua no ni ndaugite atiri turirikane Martha wa Karua arakara ri ni umaga office ni tui ni atigite wira hindi ya Kibaki uguo ningi ani ndaugaga aheo ri aririkanio ndakanore office ungiuka mwena ningi o hindi wengi ri twanona andu manatiga wira na njira tofauti twanona andu kinya andu maratuma president yariririo ngatheti-ini ringi ni ngutumiire ka message ndacoka ndakariki kathi kwi media. Macio ni maundu maria president agukorwo akirora going forward ngubatara mundu wa muthemba uriku ni mundu uguka atige wira aumirie ni mundu wikaga mathabu make gisiasa ati kungithuka yate 2027 angigakora ati hey bururi ni ugagaire ni uthire muno i andu othe marauga marathura Njoroge wa Githinji hihi ni deputy president ungikinya hara 2027 aigua andu mekwa Njoroge wa Githinji atiganirie president ambe acoke kwi Njoroge wa Githinji. Macio ni maundu maria president agũkorwo agĩconsider no ndakura principal thing kuhonia andu aya anana hari 10 maroneka ta matihĩte. Haya ni ndona wina point ingi kwenda kuga point ngwendaga kuga njurie my friend atiriri ndiraigua ni ararĩrĩria muno uria ũgũ take over from Gachagua or kana uria gũgũthiĩ na mbere from there mararora deputy uhana atia kiuria kiria ndireuria atiriri does it mean Gachagua niwe utumite economy ikorwo hana uria ihana cause number 1 economy ni irathukire and instead of them kwamba gwiciria atiriri ura tuguthondeka economy ri they are so busy makiuga marenda ku impeach deputy president and here twanjie ku discuss riri ni deputy uriku gu take after Gachagua iratuteithia atia ta ikari ya Kenya iratuteithia irateithia Wanjikũ atia atanacokia kiu ri ni Kenya mbe nguthomere uria andu marauga tondu namba itu SMS guthini wa studio mwirore ni 2 2 4 8 8 araiga atiriri maraiga ithuĩ titikwenda ũndũ ũngĩ turenda Gachagua. Ũyũ nĩ mũndũ wandĩka ũguo ithuĩ tirenda maũndũ mau mangĩ mũrarĩrĩria turenda Gachagua. Hayo gacoka kaiga atiriri Kiria tura appreciate uguo murarĩrĩria, no he handũ hena gathĩna. Akenya angĩkorwo mawoni mao matigũ consider, then ona mũmbunge ũcio magĩtũmĩte ũtaratwara mawoni mao rĩ, then no mũhete hinya ũcio wa kuga maũndũ macio arauga kũrĩa bunge. And actually nĩ explainire wega, auga atĩrĩrĩ, mũmbunge ara delegate nĩ wĩra ahetwo nĩ arĩa mamuthurire, no nĩguo ndakĩmũria nĩ auga kwĩna narĩ andũ arĩa anana versus andũ erĩ, na nĩkĩo ũrona andũ aya nĩ moka makauga twĩna hopes na ũrĩa twathurire nĩ ekũheana mawoni maitũ, tũtirarega. No rĩu thĩna ũrĩa ndĩramwĩra mũnene nĩ rĩrĩ, ũke tũkwĩre ũguo nĩ twakiuga nĩ 8 out of 10, no akinya harĩa rĩ, as in yeye we arauga ũrĩa arenda, meaning ona gũtiarĩ na bata wa gũthiĩ public participation. Mangĩathire macemanie na meke ũrĩa mareka na meke ũrĩa marenda, tondũ onawe nĩ wonire mũthenya ũcio wa impeachment mokĩte 100, almost 100%, kĩndũ gĩtarĩ kĩa happen. Ona rĩrĩa ciana citũ cioragirwo na kĩrĩ, matiokaga ũguo gũtũtetera, no rĩu tondũ mena ũrĩa hena kĩrĩa marenda, koguo nĩ matige gũtuonia atĩrĩrĩ, Gachagua nĩwe mũru, kĩoguo ĩ tũrenda kũmũrehera mũndũ ũrĩa mwega, tondũ rĩu kĩrĩa ũrĩa andũ mareciria thaa ici marabiru atĩrĩrĩ, tũrenda gwĩkĩrĩrwo puppet ũrĩa arĩkaga ũrĩa marenda. No rĩu tũgabiru atĩrĩrĩ, takorwo nĩ maranjire maraiga ũhoro wa impeachment na kũu kando, mambe matũcugurikĩre. Economy is very bad, andũ nĩ maracaba, ona ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara, ona wathiĩ na kũrĩa gĩcagi maũndũ nĩ moru mũno. Kĩoguo tũtigoke haha twanjie kwĩrwo atĩrĩrĩ, kana twanjie kuonio atĩrĩrĩ, wega nĩ atĩrĩrĩ, mwendaga ũũ, no rĩu rĩ tũrenda kũmũhe mũndũ ũrĩa mwega mũno. Ona tũkĩmathura hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmaingĩrie mbunge rĩ, twarĩ na hopes nĩ marathiĩ kũu gũtũ represent na gũtũrũĩra na kũ make sure maũndũ nĩ magĩrĩra, na nĩkĩo twarĩ na hopes mũno nao. Tũtirarega nĩ meke maũndũ mau mothe marĩa, no matikende gũtuonia atĩrĩ Gachagua nĩwe aratũma economy iende chini. Nĩ mambe marũĩre economy yambe ĩcoke wega, tũigue nĩ twaiganĩra na twĩ sawa, no matikanjie gũtwĩra kwĩna ũngĩ mwega mũno tũkũmũrehera gũkĩra ũrĩa ararĩ ho. Tũtingĩma trust already, trust is broken. Gũtigakorwo mũhithĩte mbeca nĩguo mwĩgwatie Gachagua. He mũndũ Exactly. andĩka ũguo. Nĩ ndathoma message iria cioka. I also feel like them, yes. Haya, he kũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Gaturi, the elephant in the room is the Political Party Act giving power to a party to whip the MP. Gakorwo atĩrĩrĩ, mũmbunge no ende gũtua itua rĩake kũringana na ta rũcio wa Mwea kana wa kũrĩa arĩ, no mũrũgamo wa kĩama kĩrĩa kĩamũtwarire mbunge kana kĩrĩa aingĩrire nakĩo mbunge ndũngĩkararania naguo. Hena maũndũ merĩ na nĩguo niĩ ndĩ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, ndĩyũragia narĩ korwo no tũcokie mahinda na thutha, twĩkore twĩ mwaka ũcio ũrathirire 2023 mweri wa gatandatũ, twĩkore twĩ na hau thutha, tondũ ndĩreciria na ngehoka kwĩ maũndũ mekĩtwo nĩ kambĩ ya deputy president atĩ angĩheo kamweke ga gũcoka na thutha atangĩmeka rĩngĩ, na kwĩ maũndũ bado mekĩtwo nĩ mũrengo ũyũ ũngĩ atĩ mangĩheo kamweke ga gũcoka na thutha matingĩmeka. Ũnjĩtĩkĩrie njĩra gwa njũrie kĩũria ndĩroririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa impeachment process wathoma katiba, na that's my worry, wathoma katiba kura ĩrĩa deputy president arabataraga ti kura ya Wanjikũ na ti mawoni ma Wanjikũ, nĩ kura ya andũ arĩa That athure. is the bitter truth. No andũ nĩ tũranyita ũguo na andũ makaiga atĩrĩ, noguo ũranjĩra, no ũguo ũraria, you are stating the facts. No kĩu nĩkĩo kĩrarakaria mũkenya, nĩkĩo kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ makĩndũmĩra haha makanjĩra atĩrĩrĩ, ũguo maraigua na ũguo ũratwĩra we ũratwĩra the facts iria ciĩna ruo. No Na kĩrĩa kĩramũtura biũ kana kĩratura Wanjikũ biũ nĩ kũigua atĩrĩrĩ, ndarĩ na hinya ona ũrĩkũ, ndarĩ na ũndũ angĩhota gwĩka ahote Ako gũ solve situation, desperate. ako desperate. Yes. Yani Rĩu tũkĩhoe Ngai na haha ndauga tũhoe Ngai atĩ rũgano rũrũ rwa Rigathĩ wa Gachagua deputy president, ona katiba no yagĩka wega tũkĩrore mwena ũyũ ũngĩ atĩ nĩ yatũhe timelines, atĩ nĩ tũĩ kuma Thursday ona korwo nĩ gũthio magoti-inĩ na gwĩkwo atĩa na gwĩkwo atĩa, twĩna thikũ 74 cia gũkorwo ũhoro ũcio ũputĩtwo to rest. Tũkĩhoe Ngai thikũ ya 75 kuma mũthenya wa Thursday atĩ ithuothe nĩ tũkanyitana ta bũrũri, o ũguo tuonanie hinya wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa impeachment, tũkonania hinya ũguo wa gũcobu mathĩna ma Wanjikũ marĩa me economical, mathĩna marĩa economical. Nĩ tũkoya kahinda karitũ o ũguo gũthiĩ kũiguithia Wanjikũ ũhoro wa kuma NHIF gũthiĩ SHIF na icio ingĩ. Nĩ tũkoya kamweke o ta kau gũthiĩ kũiguithia Wanjikũ ũhoro wa model ya university. Nĩ tũkoya kahinda ta kau kũmũtarĩria atĩrĩrĩ, twaugĩte nĩ tũgakũhe kĩndũ gĩtagwo guarantee minimum returns, yagĩte gũkinyĩrana nĩkĩ. Nĩ tũkoya kamweke ga kuga atĩrĩ, barabara citũ cia Mau Mau rĩ, rĩu tũgũcitwarithia atĩa. No ndakwĩra Njoroge wa Gĩthĩnji na mũthikĩrĩria wakwa haha tũnyitane wega, niĩ ndĩrahoya narĩ korwo kũrĩ ũndũ ndigũkiuga ta Joshua wa kĩrĩkanĩro ũrĩa wakĩrũgamĩirio riũa ĩ, no no ngĩũria atĩrĩ, narĩ korwo ndarĩ na ũhoti wa kũrũgamia matukũ kuma mwaka ũcio ũrathirire mweri wa gatandatũ tũtigakorwo tũthiĩte level atĩ ya gwĩtana tũkonia gwĩtana komerera tondũ hau nĩho ndĩrakwĩra thĩna ũroka. We wĩ deputy president nĩ weta MP komerera nake nĩona kamweke ga gũgweterera mbunge. Wĩ deputy president nĩ wamwĩra atĩrĩrĩ na Wanjikũ nĩguo arenda atĩ by December rĩ we wĩ mũthure ũkorwo decidete kana wĩ mwena wa deputy president kana wĩ mwena wa tũkonia. Nake mũmbunge ũcio auga atĩrĩrĩ nawe ũkĩrĩa thigũkũ rĩ o ũguo ũranjĩra ngĩrĩa thigũkũ rĩ we nawe ũgakorwo uinukite no kiria ki ni haro ciao ni haro ciao cia gĩsiasa. Wanjikũ araiga atiriri ndarenda kumenya kana ni Gachagua uraruma MP kana MP uraruma Gachagua ndenda kurutirwo wira. Yani warora na ningwenda tugerie ni ni haha no nginya he mwananchi uria aratwirorera kanya ga kuigua maoni make tondu araiga atiriri korwo Gachagua aimite Western Kenya ri mbunge mwena wa Mount Kenya no ma Western no marekererie Gachagua guo andu a Mount Kenya mararekererie Gachagua no nyende kuigua woni waku tondu ma ni maoni ma Kenya. Na nikio ndirakwira atiriri kwina haro cirathie na mbere na he undu andu marenda twitikie ithuĩ ta Wanjikũ na he undu tutangitikira kuiguana nao tondu ta nuona uguo maratinda makiuga uhoro wa Mount Kenya. Reke ngwira ntakorwo ni mundu wa Western matingĩmũrekereria uguo itu maramũrekereirie na nikio rona nginya andu makiuga atiriri he undu urekirwo na kuu thutha na nikio ithuĩ turoneka ta turi andu ona uria turauga ri guti undu uratikwo kiria serious ri tondu ni maradecidete uria maradecidete noguo uraigua akiuga magitana tukonia na tukomerera na whatever ri kuretano tondu ni mundu arona atiri uyu ri ni ithuĩ twamwikirire ni ithuĩ twamwigire hau no twauga undu ndarenda gututhikiriria no na uyu riu uria ndiraririria ri ni ambunge aitu totaru ona ũngĩthiĩ rĩ ona the other election tige no ĩrahĩtũkire rĩ he hĩndĩ ona Western Mudavadi ekaga campaign kwao tu na warora nĩ mamũheire kura wega tondũ rĩrĩ nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ na mũtongoria ũkoragwo mwena ũyũ ĩ kuna mũndũ ũrĩa tũrona atĩrĩrĩ nĩwe no tũtirauga atĩrĩ nĩ ũkabira kana tribalism kana kĩ no nĩ kũigua atĩrĩ andũ aitũ matũikĩtie nja biũ ona nĩ matigathikĩrĩrie Gachagua ũrĩa arauga ta matũthikĩrĩrie ithuĩ na rĩu ũguo nĩguo matareka matirathikĩrĩria Kenya no andũ aingĩ ndanona nginya mũndũ arathiĩ akauga atĩrĩ us from Northeastern hatujapewa post enough aichukuliwe ni tribalism no rĩrĩa gwoka mwena ũyũ gwatuĩka ũguo rĩu kũrenda narrative ĩcenjio ĩgarũrwo ĩtuĩke atĩrĩrĩ ni mambo na tribalism no niĩ ndĩrarũgama na wanjikũ. Reke ngorwo ndĩ devil's advocate haha ndĩrona ta tũgũkorwo ningĩ tũgĩcoka makinya marĩa tũhũrĩte ma kũhũrana na ũkabira rĩ ta tũramacokerera ti kũmacokerera tũramacokerera no nĩ wega ũka make mũndũ akaigua atĩrĩ and that's why unaona even MPs ndi kurerwo atĩ we wi mutongoria wa gicigo giki nawe ri wi wa gicigo giki no uyu ungi ni wa gicigo giki na ndingihota kuma ngoro nie tuge ndi MP wa Mwea kana Kirinyaga Central kana kuri nyume hau ngathikiriria andu mana kuria nja thikagiriria andu akwa kioguo si mambo na kusema I'm being tribal to ni ndathikiriria andu akwa ni waigua. No riu like said ri for deputy ni mara expect riri we ti wa mwena fulani tondu kwina MP ao na ki na ki na ki. No riu ri ndirona ni kama it has been coined igathiururukio kwanjie gutuika atiri turamuruta tondu ni tribal kana tondu ni areka ni areka ni areka tondu nie ndanakorwo igoti-inĩ maita maingĩ na ũrĩa njũĩ rĩ ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ngũthitange rĩ evidence yaku ĩrĩa warehe nĩ ĩgũtetagĩra tawe na niĩ ngoka ngonania atĩrĩ ũguo ũũ nĩguo kũhana kĩoguo niĩ ndageria kũrora ngona atĩrĩ ndirona full evidence ya gũtũma mũndũ oke auge atĩrĩrĩ nĩkĩo tũra impeach this person nĩkĩo tũraigua atĩrĩ twĩ kũrĩa thĩ like kwĩna ũndũ ũrahithanio kana kwĩna ũndũ tũtarendwo tũmenye na kwĩna maũndũ maingĩ tũragirĩrĩrio to ta rĩu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahapeni no rĩu wathiĩ gwĩ political temperature ni about impeachment impeachment maũndũ maya mangĩ mothe ta ũrĩa agweta ũhoro wa SHA ũhoro wa university ũhoro wa Adani turenda tuikio kona by the time we realize tukirikania na Gachagua rĩ mambo ishapita. Njitikiria njuge atiriri kiria kirathi na mbere is a purely a political process na siasa rimwe ndikwenda kwitikania na uraugire is a dirty game but somehow it is tondu itumire imotivataga mundu either gwika kwa iturwa kwa ikinya fulani ritikoragwo purely ati ni itumi for lack of a better word ira make sense muno ni ukio thia ukaigua ati kinya Wanjiku ni ukaigua ni athurire mundu tondu mana kabisa kega no warigwo kabisa kega na barabara irokanira ha uguo politically matua ma siasa matihuthagira muno reason mahuthagira emotions na mawigwi unjitikirie njuge atiriri kirikaniro-ini ri mundu etagwo Ibrahimu ari na mutumia muthaka muno etagwo Sara na hindi imwe ni athire gũthiĩ marĩ Egypt magĩcoka anene a Jesi kwĩ mũnene werirageria mũtumia wake makĩrĩkanĩra haha Reke njuge wĩ my sister nĩgetha ngũhonokie. Kuga nĩ my sister gũtiacenjirie gũkorwo atĩ Sarah nĩ mũtumia wa Ibrahim. Point ĩrĩa ndĩrenda kũdrive nĩ kĩ? Ndĩrakũigua. Kwĩ ma ĩtaragio hingo ciothe. Kwĩ ma ĩtaugagwo. Agĩkũyũ rĩ, nĩ ma Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtongoria witũ. Nĩ ma ĩtagĩrĩire kwanĩrĩrwo. Tondũ mwamĩanĩrĩra mũno rĩ, mũratihia bũrũri ũngĩ. Na bũrũri ũyũ watiha rĩ, nĩguo ũrona naguo ũkĩte gũtũtihia ũguo ũratũtihia. Heane ngerekano ĩngĩ. Nĩ thiaga ũhiki. Na mũtumia arĩa makoragwo harĩa magĩcaba rĩ, harĩa makĩria mũno arĩa makoragwo makĩoya cabaci. Angĩona mwana wake okĩte raini-inĩ, akĩnyita haha, ona nĩ arũmaga twĩ tũingĩ, akanengera mwana wake. Mwana ũcio wake angĩambia kũrũgarũga hau akiuga, mami ahe nyingĩ, mami ahe nyingĩ, agũtũma nyina ahũrwo. Nyina ndakũhĩtĩtie nĩ kũhe mwana wake cabaci nyingĩ. No agũtũma nyina ahũrwo nĩ andũ aya angĩ othe, nĩ arĩa enda. Ũguo rĩmwe nĩ kũrabatara ũgĩ atĩ ona ndarũmĩrwo kaingĩ ngakira, niĩ ngathiĩ ngaikara thĩ ngarĩa. Let me throw the spanner into the works. Ĩkĩrĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩehera Mount Kenya? Kĩngĩehera Mount Kenya, ndireciria. Nĩguo ndĩrauga, ndireciria. Na haha nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩna itua rĩa in case kana kũngĩkora deputy president nĩ agũkĩ-impeachwo, ĩrĩa tũrauga niĩ ndĩrahoya kũhanĩke kaũndũ kahinda-inĩ gaka rĩ, tũngĩkora twĩ hau rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna itua rĩa mũico nĩ nũ ũgũtuĩka mũnini wake nĩ President William Akirĩte Ruto. nĩkĩ? Why is he silent? Ndigwĩciria nĩ Kĩrĩa kĩrorio nĩ Akenya makoria atĩrĩrĩ, agĩkirĩte nĩkĩ? Ndĩreciria- Mũndũ mũratawe ũrĩa macaragia nake kura rĩ, ethio-ta-inĩ. Ndireciria nĩ akirĩte. Wa ngecino na hita akirĩte. Tondũ kwĩ kwaga kwaria, kwĩ kwaga Akirĩte kwaria, mũno na gwĩ kwaga ndĩraigua. kwaria ciugo, gwĩ kwaga kwaria ciugo, no gũkira kũu gakorwo kuo nĩ kũraria. No rĩu nĩ Akenya marenda maigue atĩrĩrĩ mũsimamo wake. No nona rĩu akirĩte ki. Rĩu andũ nĩkĩo mareciria atĩrĩrĩ, ona okorwo tiguo, no andũ mareihũrĩria atĩrĩrĩ, mũthako ũyũ rĩ, we nĩwe araũthaka chini ya maji. Tondũ ndarĩ aragweta ũndũ, ndarĩ araria, gũtirĩ ũndũ andũ mareterera maigue kuga atĩ agathiĩ akarĩkia speech, ona ndaragweta agatue ni kama gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ kĩrĩa tweka rĩu thaa icio twaria hĩndĩ twaria ndagĩka ciothe, twaria na emotions. Reke tũke rĩu facts. Rũciũ gũka expect okay. Ngĩũkaga hau ha rũciũ rĩ, ngĩũkaga hau ha rũciũ rĩ. Na nĩguo ndĩrenda kuga, nĩ waigua nĩ ndauga president nĩ arĩtie. Ngwenda gũgũcokia hĩndĩ ya gĩthurano. Interview yekirwo na ciũria icio cioririo nĩ ũmwe wa Royal Media journalist. Ngwĩciria etagwo Wageo. Na nĩ oririe president ciũria nyingĩ. No nyonaga ta twoire mwena ũmwe, anja ya president ĩyo yothe tũtiamĩoire. Harĩa oririo atĩrĩrĩ, nĩ ũgatũma deputy waku agerere maũndũ marĩa Wagereirie. No wende deputy president waku agerere maũndũ macio. Na akiuga ndangĩtĩkĩra deputy wake agerere maũndũ marĩkũ. No he kĩũria kĩngĩ kĩoragio atĩrĩrĩ, na president acokirie atĩrĩrĩ, atĩ deputy o ũcio rĩ, angĩgatuĩka a rogue deputy, tondũ icio ciugo iria ahũthĩrire, a rogue deputy, watho nĩ ũkarekererio ũbuatwo. Rĩu ngwĩciria president kĩrĩa augire harĩa, maybe nĩ akorwo nĩ concluded that my deputy is a rogue deputy, agakĩrekereria watho. Na nĩkĩo ngwĩrire maũndũ maya mothe, this silence ndĩrona tarĩtie tene arekereirie watho. Andũ arĩa mararora, andũ arĩa mararora na twarie makũringana na message, niĩ ndĩrarora nginya message iria andũ maranjĩra atĩrĩrĩ, karĩ ihĩtia rĩrĩ rĩkũrĩ nene atĩa rĩkĩtwo rĩtangĩarĩrĩrio other than kũgereria deputy president through that impeachment process. Wakamĩra tũthiĩte ũguo, twĩre rũciũ tũra expect kĩ? Rũciũ nĩ mbunge ya Senate, nĩkuo cira ũgatwarwo. Rũciũ niĩ, I don't know. Niĩ ndathikĩrĩria from the ground tondũ niĩ ngoragwo mashinani most of the time rĩ. The feeling is ni kama the die is cast. Angĩ marabirwo atĩrĩrĩ, already ona hau rĩ, no ta ũrĩa kũrathire mbunge-inĩ, makona ni kama they may not. No no rĩu nĩ speculations na nĩ assumptions ya andũ mareka. Kĩoguo niĩ ndiũĩ kana nĩ makamĩkĩmũsave kana matigakĩmũsave. And on the other hand, no tũgĩetereire tũigue jaji ũrĩa ekũrule. So nĩ ũrĩa ingiuga nĩ twetere, sorry. Ongerera hiyo, ongerera. Reke Hiyo, ongerera. reke ambe ongerere. Rũciũ rĩ, tũratanya mathaa ma thaa ithatũ. Ĩ, cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Na nyambe njĩre mũthikĩrĩria atĩ mbunge already nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwara evidence ya cira wao. Ira tũronire, National Parliament nĩyo ĩcinde, National Parliament nĩyo ĩthitangĩte Gachagua, Nĩwe ĩtiguo? prosecutor. Nĩwe prosecutor. In this case. Kana nĩwe complainant. Ona tuge prosecutor, tondũ nĩwe ũra prosecute the case. Na nĩ tũronire magĩtwara evidence yao kũrĩa Senate. No mũthenya wa rũciũ thaa ithatũ kinya thaa inya, Senate igakorwo na gĩikaro kĩhinge. Tũtigetĩkĩrio kuona nĩkĩ Tũtigetĩkĩrio marauga. kuona. Nĩ pre-hearing meeting. Na ĩyo ngwĩciria nĩ ya gũgĩthondeka ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere. Kuma thaa inya kinya thaa inya na nuthu, nĩ wakorwo na preliminaries. Ĩ maũndũ marĩa ma ĩ open, maũndũ marĩa mararise, no tuge ũguo, marĩa marabatara kũputwo in order. Kuma hau, kuma 4:30 kinya thaa 5 nĩ gũthomerwo thitango. Deputy President Rigathi wa Gachagua agakorwo aikarĩte hau na mawakiri ake agĩthomerwo thitango kuma 5:30, kuma 5:00 kinya 5:30 nĩ opening statement ya National Assembly ya arĩa mara prosecute case ĩno. Kuma hau nĩ tũgakorwo na ndagĩka ingĩ 30 Deputy President na wa make opening submissions. Kuma 6:00 kinya 7:00 tũtana break for lunch nĩ ũira gũtĩmbwo, gũgĩthiĩ ũguo, gũgĩthiĩ ũguo. Nayo Deputy President akĩna mathaa make ma mũthenya wa Thursday wa gũka gwĩthitũra o kinya igongona. Maũndũ maya makorwo magĩthirĩrĩra harĩa 2:30 mũthenya wa Thursday, hĩndĩ ĩrĩa voting ĩgakorwo ĩgĩkwo na mbere. No maũndũ macio mothe, process ĩyo no ĩrũgame kaũndũ kamwe kangĩhanĩka, maũndũ merĩ mangĩhanĩka. Number one, rĩngĩ igoti rĩngĩrũgamia, na nĩ tũĩ mawakiri make nĩ mateng'ete igoti-inĩ. Namba igĩrĩ, angĩ resign, the process ĩngĩkorwo rĩu twatigĩrwo kĩwatho tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩ resign hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩgũkũrĩte rĩ, process ĩno no ĩthiĩ na mbere nginya kũrĩka. Kinya kũrĩka. Angĩ resign rĩu ningĩ twatigwo andũ gũteng'era Supreme Court kũrania interpretation ya interpret kĩwatho. Haha mũndũ angĩkorwo nĩ akũnyitĩtwo na agatwarwo station ya na agatwarwo igoti-inĩ, kinya evidence nĩ cira nĩ ũkwambagĩrĩria, gazeti nĩ nĩ gwĩkĩtwo rĩ, a resign rĩ, no tũthiĩ na mbere na kũ prosecute cira ũcio. Thank you muno. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ndigĩtie ndagĩka ndĩ na kĩndũ ndagĩka 3, ndagĩka 4. Na thank you muno mũndũ gwĩtwo Charles wa Saba Saba, ũranjĩra harĩa mũrerorera kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Hosana Hotel kũrĩa kwa Dickson, mũrathikĩrĩria na mũramenya ũrĩa mũrenda. Ũndũ ũngĩ wanjĩra etagwo Mwangi, Mwangi Njuguna Mwangi, akoragwo e government governance expert, nĩ wa kuma kũrĩa kũrĩ gwĩtagwo Kangema. Ngwĩciria no korwo nĩ mũndũ Wa kũrĩa ũkũmenya. Gĩthĩga. Ĩ, wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩthĩga Kangema. Gĩthĩga Kangema. Aranjĩra atĩrĩrĩ, impeachment ya Gachagua no ĩkorwo ĩ rĩrĩ ĩ more about 2032 elections succession, tondũ there are high chances that the next occupant of the DP's position may not be from Mount Kenya region. Koguo no ũkorwo hihi nĩ kaũndũ karacario gũkoneka Gachagua no korwo 2032 nĩ angĩatuĩka president, akoneka angĩaga kũrengerwo mĩri haha hata 2032 gũkorwo agĩikio nja. Ngwĩciria na woni ũcio wa Mwangi rĩ, itua rĩrĩa president agũtua after ũhoro ũyũ wathira rĩ, nĩ ũgũtwĩra kana ena ritho aikĩtie harĩa 2032 na ngoro yake towards 2032 rĩ ĩhana atĩa. We nĩ warĩkia, rĩkia na nginya open, nginya closing remark yaku, nĩgetha ndĩkie na ndĩkie tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Thank you muno, na njĩre mwĩroreri atĩ haha twĩkorete nĩ harĩa heragwo atĩ tũtingĩendire gwĩkora ho no twĩho. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ĩgĩciaraga ũru ona mwena ikairie rĩ, ĩno itũ ĩngĩgĩciara ũru rĩ, nĩ kũmenya tũkũmenya atĩ twĩna mũtũrĩre wa gũthiĩ na mbere kuma haha. No kĩrĩa ingĩhoya, tũtigathiĩ na mbere na gũikanĩria ciugo cigũthiĩ na mbere kũheana kĩronda kĩrĩa already andũ menakĩo gĩthiĩ gĩkĩritũhaga makĩria kana kĩage kũhona na ihenya. Na tũririkane ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ mũndũ deputy president, nĩ mũndũ nena mawĩigwi make, nena family, na tũngĩkorwo na ithuothe politically no tũmwamũke, ena andũ mangĩtigwo nake arĩa family. Tũtigagĩtihia andũ acio mũno, na mũndũ arĩ thĩ ndathiaga na mbere na gũkimĩrĩrio. Kaba tũkiuge angĩkorwo arĩ thĩ tũkĩmũ na nĩ mwona mbunge na senate muona wega aikare thĩ, tukiuge nĩ sawa, na ithuĩ tũtige kwenjenja atĩ agũkorwo thĩ na athi anda. Reke akorwo akĩrĩ thĩ nĩ sawa, no ndagathi anda. Wa mũico biũ, ndĩhoe kũrĩ President William Ruto na arĩa mangĩkorwo magĩthikĩrĩria, kĩrĩma nĩ gĩtihĩte, kĩrĩma nĩ wounded, na nĩ njũĩ kinya intelligence yanyu nĩ ĩramwĩra ũguo. Niĩ ndamũthaitha, angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũinũkio nĩ senate na igoti rĩa kũmũhonokia, tũhei mũndũ ũgũtũteithĩrĩria kũhonia ironda ici ciĩ ngoro cia Mount Kenya, tondũ Mount Kenya nĩ party ya Kenya. No tũkorwo nĩ tũhĩtĩirie kũgerera na mĩario na ciĩko iria ciĩkĩtwo nĩ atongoria aitũ kahinda ka mwaka ũmwe. Twagũthaitha tuhei mũndũ ũgũkorwo arĩ party ya Kenya, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkorwo gũthiĩ na mbere twĩ party ya bũrũri ũyũ mũthaka ũyũ wĩtagwo. Thank you, thank you. Mathaa maku nĩ mathira. Ndĩna ndagĩka 1 tu, Wangeci, ngwenda kũigua your final submissions. My final submissions rĩ, o ta ũguo auga rĩ, we are hoping na our prayers nĩ atĩ no masave Rigathi wa Gachagua. And reke njuge atĩ ona ithuĩ nĩ tũhĩtagĩrio mahĩtia mau ekĩte manene ũguo mũno rĩ, can it be forgiven if there is a mistake that he did? And if it's not rĩ, aya andũ aitũ nĩ mamenye atĩ twamathurire tondũ nĩ tũmendete na twarĩ na hopes. Only in 2 years down the line rĩu twanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ wanyu rĩ, nĩ twamũikia nja. O toguo Michael auga atĩrĩrĩ, kĩrĩma tũtihĩte mũno, andũ mena mũcayo na nĩ marakaru. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ũngorwo he ũndũ ũngĩhota gwĩkwo ĩ tũ save Rigathi, ona tũtirenda atĩ twanjie kũreherwo mũndũ ũngĩ ta atĩ asavwo with warning, tondũ rĩu kwĩragwo atĩrĩ, you cannot be condemned and heard, which they have done. Number two rĩ, takorwo no akĩrwo atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ na mbere, no nĩ ũrekĩte ũũ no no na tũkaigua atĩrĩ hatirathiaga wega, rather than nĩ rita rĩa mbere na nĩ erwo nĩ ahĩtia na the medicine nĩ kũmũruta nja. Rĩu ngauga atĩrĩ, nĩ matũthikĩrĩrie, maigue ground ũrĩa tũrauga. No ithuĩ andũ ta mũrima rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, ndiũkĩte haha nĩ ũndũ wa gũtetera mũrima mũno, mi ndĩratetera mũno nĩ ũndũ wa economy and what is happening. No ũrĩa ngĩuga atĩrĩ, nĩ mathikĩrĩrie andũ ũrĩa marenda, na tondũ even on the ground rĩ, ũndũ ũcio nĩ mũndũ marenda rĩ, they let them try what they can save us. Thank you muno, thank you muno, mundu gwitwo Joshua Mwangi na mundu gwitwo Wangeci wa Rũĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. A nĩ athathaũria maũndũ ma kĩũteti. Wangeci aimĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, nake mũndũ gwĩtwo Mwangi aimĩte kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Reke tũrĩkĩrie hau. Mũthenya wa rũciũ tũgathiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa kũhagũrwo kwa deputy president, ona gũtuĩka nĩ tũgweterera watho wa igoti mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkorwo ũkĩheana mwerekera wa ũrĩa gũthiĩ na mbere. Tindia wega, Ngai wa muoyo akwende. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngai wa muoyo akwende.